Ni aikari a itura ria Togonye Muriduko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga kanini na kanene meyumiritie guthondeka daraca ya rũĩ rwa Kiĩ haria mũndũ ũmwe arakuĩrĩire agĩkĩra rũĩ rũrũ kuona daraca ĩno nĩ yatuĩkire. Matongoretio nĩ Michael Somba matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na gũthũka kwa daraca ĩrĩa ĩrarĩ ho na gũthararia mĩhang'o ya ũkui amu daraca ĩno nĩyo ĩnyitithanĩtie mwena wa PI na Kĩmbĩmbĩ. He mundu uragwite oho mai me maingi akiringa na arathie na mai kionia kia hani twikirwe ndaraca iguru nigu mai ria marahituka matikahitukage iguru wa ndaraca. Togonye ni twikite cut off kuma PI kana Kanjinji ni undu wa ndaraca guthuka na gutwika. Tugikinya itura-ini riri turakora ngari cia muingi cigitwo mukira-ini wa barabara tondu matire na gwa gukira rũĩ-ini rũrũ. Barabara ino itu ikoretwo na mathina na nibo baria muthenya ungi baragwire mundu rũĩ na arakua na bado ona ndari arathikwa. Muthenya wa umuthi twaroria tuona biacara citu ciothe ni ciarugama tondu ndungibota kuthie kuria matuka maitu mari, ndungibota kuthie kware itu ya Kanjinji Rwaba, ndungibota kuthie biacara o yothe. Ungirori ici ni ngari rugamite aba ni marori mamaturetagĩra indo, ici ni Nissan igukite ma occasion guku ciothe ciarugama muthenya wa umuthi aba. Na riria turoririe tuona ni gwakinya muthia guti mundu wa thirikari tuonete makaya maitu na twaikia twecirie gukaira andu aria mangituteithia. Biathara ni kugwa iciekete atia andu ona atumia mangirwara nigetha mumagare mathie Embu kana kuria kungi thibitari no mahote kuringa. Koguo nikio tukire ithuothe andu a itura riri tunyitane moko ndi umo wao ta muikari wa itura ririku nigetha tuthondeke tondu ni gwitu. David Munene ni ndereba wa matatu na ekurehete andu igongona-ini mwena uyu no akinya rũĩ-ini rũrũ erarie gukuite maringe maguru undu uria ni hathara kuri we. Twerutira na ithue ta ikari metura riri tuke nigetha tunyitanire ithuothe tutige tuona ati biacara citu ni cia binguka na tutige tuona ni twagia kuria ciana citu ikabitukira muthenya wa Jumatatu ikiri thukuru. Uguo murona gwikarite guti mwana ungibitukira aba guti muciari ungibota kuringia agikorwo ni rakua mundu mugima no mwana. Tuuga na kiara anduthi matarabota guthii wira tuguka tutige ni twekira mahiga iguru goke iguru nigetha andu mabote go transact biacara ciao tutigatuike cut off. Ino ni temporary measure tureka tweregereire ati barabara itu no igaguthondekwo ni thirikari na barabara ino ni yaheanitwo riria ndari deputy governor ndatigire twamikira mbeca na kibeano kwi contractor ikirorami. Undu wa maajabu ni ati ni turaigwa ni rendirio ni andu amwe a Kirinyaga na ni maroka gwitia iti guku. Waki wa barabara ino wambĩrĩirie mwena wa Kutus guthie Kĩmbĩmbĩ ĩcokethi mwena wa PI no ĩgĩcoka kũrũgama. Rĩu ndambĩria kĩũria atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtetera gũcokeria kwa waki wa barabara ino. Na ni turera president a intervene nigetha ithu andu a guku tuiguona ithu twi party andu aria me thiini wa Kenya no ti barabara itu ya mbeca cia rami ikenina mieri 6 kana mwaka tugatunyo ikaria rokitu igatwarwo kundu kungi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Togonye Muriduko mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.